Tũcokereria mukiro yo gwa studio tamutugo tugacokeria ngatho niguthi na mbere na kunyitana na ithui o muthenya wa keri tugataukirwo iguru ria maundu maria tuhitukagira turi ta muingi wa bururi wa Kenya o muthenya na muthenya o muthekire tukwariria iguru ria kio ni githurano kia mweri wa kanana githurano gia tariki 9 mweri wa kanana muno makiria tukirongoreria thora wa githurano giki githurano gitafanio ni commission ya ithurano na mihaka IEBC ikihuthira besha iria nie nawe tukoragwo tukiruta ire ta igoti mwaka wa kigina wa 2020 commission ya IEBC yagairwo muigana wa ciringi bilioni 22 cia gutabania githurano kia mweri wa kanana. Commission ino ikoretwo gitete kiuga besha icio ti njiganu gutafarira kana gukorwo gitabania githurano kina uma na waragania ikiuga hena maundu mangi maingi ite matari ho hau kabere kwa muhiano horo wegie maabitha IEBC kwigitira kumana na murimo wa COVID-19 ceceni cia guikiria kura kuingiha makiria kuo makiuria thirikari magaire besha makiria na mwaka wa kigina hindi ya budget ire iriga guthomwo na gutuika no irathi na mbere na kuharirio mwaka wa kigina wa 2022 ikiongererwo muigana ungi wa ciringi bilioni 21.7 ituranairwo besha ici ciothe igikinya muigana wa ciringi bilioni 43.7 ici nicio besha iria igukorwo ikihuthika ni IEBC no nikitokeria horo wa mwaka wa kigina IEBC commission ya IEBC egutafania githurano na besha icio egucihuthira nginya riria budget igathomwo mwaka ucio ngi wa kigina turore mamwe ma mahuthiro kana besha iria IEBC gukorwo ikihuthira wa mbere ceceni cia guikiria kura nicio ngererekete na gikiro kinene kuma ceceni 80,883 mwaka wa 2017 hindi ya githurano kihituku ginya ceceni makiria 53,000 hindi ya githurano kia mwaka uyu kia mweri wa kanana. Ceceni imwe kuringana na watho ndengikiria aikia kura kana andu 700 niki itanjira ya kunyihia muhatikano wa aikia kura na nigetha mathaa ma ceceni kuhingwo magikinya andu othe magakorwo ni mahotete guikia kura guikinya kihinda kiu ona gutuika register ya aikia kura no irathi na mbere na guthurimwo no nginya ikorwo igitherio andu aria makuite meherio thiini wa mutatara ucio kana register ya aikia kura aria maumite guku bururi-ini magathie kundu kungi gatagati ka aria angi ningi meyongereire aikia kura eru aria meyandikithitie riria ni kurikana IEBC ni iriga kuhingura maita marakinyo meri aikia kura nigetha eru makorwo makiyandikithia ona gutuika thutha ucio o mundu ni ari na mweke wa kwiyandikithia thiini wa ofici cia IEBC iria iri icigo-ini cia obunge koguo IEBC ni iratanya gukinyio aikia kura milioni 22 o ni mwa maundu maria maratuma budget ino ikorwo ikioneka ta iri iguru mahuthiro macio mangi ni horo ta wegi ugiteri thiini wa ceceni ciothe cia guikiria kura maabitha othe aria marugamagirira githurano kiu nao no nginya magitirwo horo wegi mishara ari othe magatabania githurano kiu nao no nginya makorwo makirihwo ningi gucabithia maratathi ha niho uhoro riu wanjagia gukorwo kinenehera maratathi ma aikia kura mothe no nginya macabithio na maingi mamo maticabithagirio guku thiini wa bururi wa Kenya koguo namo nimegukorwo makiongerera thogora wa githurano no riu ndira turingithanie thogora wa muikia wa kura umwe kidehuthire data muhiano muikia wa kura umwe ni githurana bururi-ini wa Rwanda bururi-ini wa Ghana USA bururi wa Uganda IEBC ikuhuthira besha cigana nigetha nie hote guikia kura turingithanie bururi wa Kenya na mabururi mangi thiini wa thi bururi wa Rwanda muikia wa kura umwe kana mundu umwe ahuthagira muigana wa ciringi 100 guikia kura uguo ni kuga 100 rimwe ria mundu muikia wa kura ucio umwe nirio ricabithitie iratathi riu nirio muhotithitie ricabithitie maratathi maria mothe ekubatara nigetha ahote gukorwo agiikia kura bururi wa Ghana ciringi 100 bururi wa America ni umwe wa mabururi maria matongu muno thiini wa thi muikia kura umwe ahuthira ciringi 100 bururi wa Uganda thogora ucio no ambiriria guthi iguru bururi wa Uganda ni ciringi 500 hari muikia umwe wa kura toke thiini wa bururi wa Nigeria ni ciringi 900 hari muikia umwe wa kura Kenya muikia wa kura umwe
ahuthagira muigana wa ciringi 2,700 nikio kana bururi wa Kenya niguo uri githurano kiria kia goro muno thiini wa gitaro kia Afrika. Bururi wa Papua New Guinea niguo uri githurano kiria kiri goro muno, muikia wa kura muhuthagira muigana wa ciringi 6,300 thiini wa Afrika. Ni tubunjite rekodi ona gutuika eno ti rekodi ja uko tukibunja thiini wa gitaro giki kia Afrika. Ni ithu turi githurano kiria kia goro muno thiini wa gitaro kia Afrika, na ni ithu akeri gukorwo na githurano kia goro muno thiini wa thi. Ona turi bururi uri thiini wa gitaro kia Afrika, uguo ni kuga tuti turehonia na maundu mangi matiganite, no turathi na mbere na kugeria kwirumbuya na maundu megi ugima wa mwiri, uhoro wigi uthii wa na mbere, no githurano na ithue twina kia goro muno. Niki hihi gitumaga ithurano ici kana githurano guku bururi-ini gikorwo gikigia goro? Wa mbere ni ungumania. Ni ukuririkana hari ungumania oikeneta Chicken Gate, kambuni ya Smith and Usman kuma kuria bururi-ini wa Ngeretha ya kuruhanagio na ucabithia wa maratathi. Gukirikana kambuni ya Smith and Usman ni yaheanire mahaki kuri ma commissioner amwe IEBC nigetha ukorwo kiheo kandarathi iyo ya gucabithia maratathi. Koguo angikorwo kwina mahaki uguo ni kuonania kandarathi mbeca igutwarwo iguru nigetha hatigare gicunje haha aria maratabania ungumania ucio mahote kuruma mbeca hau. Undu ucio ungi ni kwaga kwihokana. Murugamiriri munene wa commission ya IEBC Marjan Hussein Marjan niwe CEO kwa ihinda riri. Kwa ihinda rimwe ari commissioner wa IEBC ougire angikorwo kuri kindu twagikite thiini wa bururi wa Kenya ni kwihokana. Kwa kwihokana kuri gutumaga nie ngihuranira giturwa ngekuira mundu ucio ungi na akiakanjikuira na ucio ungi tugekuanira ithuothe. Koguo commission ya IEBC igatindikiririo gucabithia maratathi mena ugitiri muingi muno kana munene makiria, iri ta njira ya gukionia andu othe na marahuranira iturwa itiganite ati githurano ni kigitire. Hindi iyo commissioner Marjan Hussein Marjan ni ugire maratathi ma IEBC magiteirwo kena mena iria twitaga security features kana maundu mekiritwo iratathi-ini riu makugitira iratathi maingi gukira mbeca baribari iria tuhuthagira thiini wa bururi wa Kenya, na githurano gitabanagio rita rimwe ihinda-ini ria miaka 5. Undu ucio ni utumaga maratathi macio magie goro muno nigetha mekirwo indo icio ciothe cia kugitira maratathi macio nigetha hatigakorwo na mundu uguthie ecabire karatathi gake o ta uria waya mbeca iguru ukona hena kamuruthi haria ukamenya no tio ni ama. Maratathi ni makona mauta macio makumagitira nigetha mundu ngitagathi na kuu acabithia acoke atike na matarwo gutuike githurano ni kio. No ningi thutha ucio commission ya IEBC ni yugite ni gukorwo igeika ikurukia maundu maya makugitira maratathi eta njira ya guikurukia nginya thogora wa githurano. Haya, ucio ni horo wigie kwa kwihokana. Undu ucio ngi ni ati maratathi maya maticabithagirio guku Kenya, ona maticabithagirio thiini wa gitaro kia Afrika. Niki ningi kwa kwihokana ati mangicabithirio kana kandarathi ingiheo bururi turigainie, kwa muhiano tuge bururi wa Tanzania kana nginya bururi wa Afrika ya muhuro South Africa, andu magekwanira ati kwaya gukorwo muhuraniri muna ni kuma guku athi kuria bururi wa South Africa maratathi macio magicabithio amathoge. Kwa kwihokana kuu nikuo gutumaga maratathi macio makorwo magicabithirio Ngeretha, magicabithirio bururi-ini wa India, iri ta njira ya gutigirira ni macabithio na njira itangithogeka oro na hanini. Undu ucio ungi ni kandarathi gukorwo igikanjwo ingi igacenjio gituika ehe kandarathi na ina goro kana turathire kuri bururi muna kana kambuni na ni uko na kandarathi ona gutuika ina goro mena wira wa gikiro kia iguru kana acio nio twina uma nao. Maundu macio mothe makorwo magituma githurano kia bururi wa Kenya gikorwo gikigia goro makiria. No haria ndenda turirikane hari taukiro yo muthe muthenya wa umuthi ni ati ithue turi bururi wa Kenya thiini wa gitaro kia Afrika. Mabururi ma gitaro kia Afrika na mamwe ma gitaro kia Asia ni mabururi maria marathi na mbere na gukura, ti mabururi makurite. Twina githurano kia goro gukira mabururi maria mathite na mbere, mabururi ta Germany, mabururi ta America, mabururi ta Ngeretha, mabururi ta nginya China, mabururi mahotete kuhonia andu ao. Kwina mai, kwina thitima, kwina mabarabara gatagati ka maundu mangi ta macio me mbere itu hari uhoro wa gukorwo na githurano gia thogora wa thi. Ithuĩ tuhuthagira mbeca nyingĩ o thutha wa miaka 5 thutha wa miaka 5, na kiria tukoretwo tukiona ni ati ntariu tungirora ithurano iria tukoretwo nacio hau kabere
thogora tuhanaga ta tutathomaga thogora uthiaga wambatite na ori ureka kaundu thutha wa miaka igana ona wariru ko githoma na kaundu kau koguo thogora wa gwika kaundu kau ukanjia gukorwo ugithii na mbere na guikuruka no ithue thogora ucio ukoragwo ugithii na mbere na kwambata ona gutuika aikia akuna nao noguo marathii na mbere na kwiongerera koguo riu kiuria kinene ni kwi hindi gakinya tukorwo na mwihoko muiganu andu mehokane guku bururi-ini o ati thogora wa githurano ni ugaikuruka no twarari kuhitukia namba itu ya ndumiriri 2288 kana nginya Facebook Inooro TV na Muruki wa Mucoki tumenye mawoni maku iguru ria ndeto ino no ni utukinyia muthia taukiro itu muthenya wa muthi ota mutugo tucokeria ngatho cia mwanya ni kunyitania na ithue tucemanie kiumia kiu kenge.